Mihang'o ya gwethana na Caroline Mwatha uria ni muteteri wa ihoto cia umundu muciini wa Dandora ni yakinya muthia thutha wa mwiri wake kuoneka mochari-ini ya City hwaini wa umuthi. Kuratuika mwiri wake utwarirwo mochari-ini ino ya City thaa 10:30 cia rucini no utwarirwo ni mundu utanatamburwo. Oho kuratuika andu eri ni maikitio ngono magikuruhanio na kunyitwo migwate na kuragwo kwa Mwatha, umwe wao gugituika ni ndagitari mwene kiriniki iria emenyithirie maabitha a borithi. Mathaa ma miaraho ni tugucerete itura-ini ria Dandora guku mucii wa Nairobi kuria Mwatha araikaraga, na guku andu meguthiaga na mbere na mihang'o yao makiaragia na mihehu iguru ria kura kwa muteteri wao Caroline Mwatha. Mwatha niwe wanjiririe gikundi gia guteteri ihoto cia muingi guku Dandora, na kimako gia kura gwake kianjiririe muthenya wa aramithi kiumia kihituku thutha wake kura muthenya wa gatatu. Onekire ria muthia thutha wa gutwara kairitu gake thukuru no akiaga guthie wira muthenya uria warumagirira wa aramithi. Umwe wa aria marutaga wira nake ni athire kumurora gwake no agikora kairitu gake mucii kari goiki. Tunakutana hapa kila siku kuweza kufuatilia jinsi mambo yanaendelea katika kumtafuta Karo, na kwa saa hizi polisi wametuambia tukue watulivu, tungojee wamalize kufanya uchunguzi wao. Kara niyo arakoretwo kirumane na mashira madu kuragwo ni maabitha a borithi mugaru na watho, mashira maria marathuthurio ni ruhonge rwa guthuthuria borithi IPOA. Umwe wa mashira maya ni andu atano aria moragirwo ni borithi na njira ya kiriga mweri wa kanana mwaka muhituku, na angi atandatu makiuragwo mwena wa Gituamba o kuu Dandora. Sijamsikia aki-complain kuhusu kutishiwa ama nini, kwa sababu Karo ni mtu ambaye ana uhusiano mwema na watu wengi katika mtaa huu wa Dandora. Undu ucio ni uhutĩtie ngoro yakwa muno nginya ndirahota gukoma kuma muthenya uria ndamenyire Karo ni orire, tondu rita ria mwisho twari na Karo tukirianira na tukinyuanira kwari ona Tuesday. No na akuite ngumo yake njega no irathii na mbere na kuhunja kumana na andu aria ateithitie. Dandora ni gukoretwo na police brutality and extrajudicial killing, na kuma twajia guteta twita gikundi hamwe na Karo, the killings cia andu kuragwo they reduced to 0 kuma November. Caroline Mwatha tiwe wa mbere kura na kwa kumenyeka kuri ari. Ciiko ta ici ni ciongererekete ica ikuhi, undu uria utumite honge cia gitiri ikurirwo maitho ikihokwo kugacirithia ugitiri makiria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.